Mubunge wa Kandara MUTHONI WAHOME NIORITIE AJUMBE KUMA mbunge-ini ya MURANG'A MATIKAREKE Riendikithia Ria Uguri na Wendia wa Makorobia tore riendikithitio ni thirikari ya kaunti ino RIKORWO RIKIONA UTHERI na gutire kambuni iriguraga kana mundu uriguraga atathiite kuheo marwa hara hake wabici gututigwitikira na andu ni marege na ona MCAs ni mumurikitwo ni muingi mumenyerere nyamu mwahituki uguo ndiramionire tondu ni ndimithomete ni inyu mweibikira thina thiini wa guku MURANG'A na kwoguo na by the way mamenyo na ingithie hituke iyo ni nyamu ibatie twaro nginya igoti na no tumitware igoti. Mubunge uyu augite Riendikithia Ria ya kuhinyiriria arimi ringihituka guku akiregana na ikinya ria thirikari gucagura kambuni iria iriguragira arimi matunda mao. Amenye ti Makorobia make turaririria uhoro wa Makorobia ma andu aria mamuthurite na amenye birio ndarathondeka ni undu wa nyina wa Mwangi arathondeka ni undu wa murimi wa Makorobia ndangikiuga atiriri ona ndungitema muti utathiete ukagiheo license ndungiumagaria Makorobia maku atua kiroko ndungienderia mundu uri ukwenda na ndarauga na agacoka kauga tukwenderia andu fulani ni corruption ararehe na monopoly ya aria mekugura na ni turona kwina undu kungikorwo ni urathondeka kambuni iria ikugura Makorobia thiini wa MURANG'A njire andu a MURANG'A ucio ni ugwati ungi kindu kiria giturite kihinyiriirie murimi wa iria murimi wa macani murimi wa kahua ni kindu twitaga monopoly ginya ya KTDA Mwangi wa iria ni monopoly ngi ararehe thiini wa urimi wa Makorobia na andu a Makorobia ikinya riu moete ria kugaca mutikarekie tondu miaka tuku Riendikithia riri ni riheririo mutaratara-ini wa kwariririo ni House of Business niguo kuhe kanya Riendikithia riri kwariririo na njira nyandanduku ni arimi na muingi wa MURANG'A na kurumirira ikinya ria arumiriri a governor gututhura gicanjama mucemanio-ini uria wekinyitio ni munini wa mutongoria wa bururi cukuru-ini wa airitu wa Kinyoho. Riu mubunge wa Kandara augite undu uyu ndawoire na njira ya uhuthu guku akiuga ni akang'ethanira na governor angikageria kuharagania mucemanio ungi wake na nie tondu riu ni aratharirie njata wa iria ni aratharirie njata na gutharia njata ni guka kuingirira andu matena mbara na kwagira andu aria angi gitio kai Mwangi wa iria wiciritie we niwe uguku thiini wa MURANG'A okorwo ni we unengeranaga riera tugucie hinga riaku ala hinga riaku okorwo ni woheanaga riera no okorwo ni woheanaga irio turie tutingirio taneanite oya irio ciaku reke andu makue na Kandara nduguthaka nayo uri uthakite na kura kungi ni ngwenda gukumithia ngavana na ndimwire rita ringi agiuka Kandara agoke hariirie na kinye kahora amenye ni ithu twamuthurite. Handu-ini ha Njata TV kuma Kandara kaunti-ini ya MURANG'A ni Kanyoro wa Wanjiru.